Shito. Jeremiah 29 muhali wa 11. But tuguthoma 5. Tuguthoma 5. Nejue niwe 11. 5 and then we jump to 11 and 12. Jeremiah 29. Pastor Eko ni amurathimire? Amurathimire? Amen. Pastor Isite nake no araicũhia Gĩkũyũ gĩake. He will be ready. Ndĩmuonire na dictionary ya Gĩkũyũ. Eriteire muno. As he learns the vocabulary. Verse 5, Jeremiah 29:5. We akire nyũmba na mũcitũre, ningĩ mũrĩme mĩgũnda, mũcoke mũrĩe maciaro mayo. Wĩhikĩriei aka, mũciare anake na airĩtu, ona ariũ anyu mũmamathĩre aka, nao airĩtu anyu mũreke mahikio, nigetha maciare ihĩĩ na airĩtu onao, nĩguo mũkĩingĩhere kũu na mũtikanyihanyihe. Amen. Ningĩ mũcarie ũhoro wa atĩ itũũra rĩu ndamũtwarithirie mwatahwo rĩgĩe na thayũ. Mũkĩrĩhoere he Jehova nĩ ũndũ thayũ ũrĩa ũgakorwo itũũra rĩu nĩguo ũgatũma ona inyuĩ mũgĩe na thayũ. And also seek the peace of the city where I've made you to be scattered. Na koguo tokwĩhoera niĩ na nyũmba yakwa, there is the place where twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhoera the peace of the city. The peace of the cities and the peace of the nation where I've scattered you. Nĩ tondũ thayũ wa itũũra rĩu nĩguo ũgũkorwo wĩ thayũ wanyu. Rĩrĩa kwaga thayũ street-inĩ ici, ũcio nĩ thayũ ũkoragwo ũkĩaga nginya mĩciĩ itũ. And so the believer has a responsibility gũkorwo tũgĩshine thĩinĩ wa nduma ĩrĩa ĩrigicĩirie matũũra marĩa Ngai atũhete, nĩgetha andũ marathimagwo nĩ gũkorwo me neighbor aitũ. Bwana asifiwe. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrathimwo na makĩrathima. Praying for the city. That is the title of today's message. Andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrathimwo na magĩcokeria ngatho kũrĩ Ngai atĩ we nĩ ũrokire hakuhĩ nao. Amen. Harĩ neighbor witũ arĩa twathire kũrĩa twoimire, Abigail he neighbor athondekaga kuki akamũtwarĩra na akahoya. Rita rĩa mbere twamakaga mũno, nĩ tondũ ithuĩ twaigirwo mwana nĩ oimire agĩũka agĩtwĩra na neighbor nĩ amũgeithia, ndamũtwarĩra kuki. Rĩrĩa ndamwĩrire nĩ tũrathama makĩrĩra mũno, makiuga inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũmaga tũigue gĩkeno, tuona ciana cianyu igĩteng'era gũkũ na ngui yanyu ĩgĩthiĩ, nĩ tũramenyaga twĩna thayũ. Kũrĩa twathamĩire, neighbor tũkĩmenyana, akĩmenya nĩ tũhoyaga, akĩambia gũtũtũmagĩra tũ prayer item. Ũtukũ na aga text message agaikiria Pastor Alice, ngaigua makĩhoya harĩa rũgiri-inĩ. Brother yake arĩ inakoma ICU na Ngai akĩmũruta. Kũrĩa athiaga wĩra, mũthuri ũcio ndarĩ na irio, neighbor ũcio ageraga gũkũ, ndikana nĩ mũrĩ mwamuona Sunday agoka koya irio, agĩtwarĩra kũrĩa andũ mahũtĩte. Nake ũngĩ ũrarĩ hau ũrahũragwo nĩ mũthuri wake, aroiga please hoerai, nĩ nyonaga gũkũ Sunday kũiyũire anake na airĩtu magĩthaka, nĩ nyonaga gwĩ gĩkeno, nyonaga ta mũkorwo na party every Sunday, no nĩ ndĩraigua ta mũrĩ andũ a Ngai.
tukimuhoera na gairaris of ohorosho. Muru na mwere withe witu neighbor ciaku ni magirirwo gucokia ngatho tondu we gatagate kao. America ni agirirwo gucokia ngatho tondu we wi guku. To gukua mbeca ciao ugathii ukagura broti. Amen. To guka mukoya indo ciao ni magirirwo makorwo magicokeria Ngai ngatho riria andu acio mokire itura riao. Ona mangiakumenya ritwa riaku ni magirirwo gucokia ngatho mundu uyu e kambuni-ini ino, mundu uyu hari undu wacenjirie riria mundu ucio okire matura maya. Na uhoro ucio ambagirie na ithuĩ kuhoya. We seek the peace of the city where God has put us. We seek the peace of the city where God has put us. Youthi mwaka wa 2020 utana kinya 2019 ni twahoyaga tukiuria Ngai ni ate twagio gwitikia Ngai uhoro wa Joe Biden na ni ate agirwo korwo akika in office. Na Ngai akiuga uhoro wa mishinga na akiuga uhoro wa abortion. Na maya ni maundu at that point riria Ngai oigire oguo ndieciragia yuthi ni maramenya uria maroiga ni tondu ni maundu matiganite. Umwe ni wa Republican, umwe ni wa Democrat. No akiuga hoera yu ni uguo agirwo korwo ageka when he is in office. Na tukihoya mwaka ucio wa 2019 na 2020 wikiga maundu maya mothe ira mawatho macio meri marahetukio. Uhoro wa abortion uraninwo na marasaina uhoro wa mishinga. Muru na mwere withe witu ni twititwo tukorwo tugi-seek the peace of the city where God has put us. And that is what we have committed ourselves every month. Sunday ya mwisho tukahoera itura. Tukahoera itura. Na riria twahoera matura na kwemenda na kumahe irio, uguo niguo Ngai arathimaga andu nginya tutakamenya. Uguo niguo tukoragwo tuki-invest in secret maundu tugakora matu-ini. Bwana asifiwe. Tondu nduwe nuwe na mukanda urenda kwita, nduwe nuwe na mushinga urenda kuratha mutumia wake kana mwana wake, no riria twarugama tukanyita mateka maroho macio na tukarekereria ngoro icio from maroho maria mamohete. Mahoya maku ni very powerful. Na ni Ngai uroiga na mukanjita ni Jehova na ni ngamuigua. Mukanjita koguo ni hari responsibility ya amen to pray on behalf of a city. Heaven will not invade. Heaven will not involve itself in the life and the business of a city ginya riria ithuĩ tukambĩrĩria kuhoya. Uguo nĩguo economy ya matu-inĩ ihana. Ngai ndangĩingĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku ona kana family yaku ũngĩaga kũmũ-invite. Ni tondu akuhete complete authority guku thi. Ngai akuhete complete authority guku thi. Na ungiaga kumunyita ugeni ndangitonyerera. Ndangitonyerera gwaku, ndangitonyerera kanitha-ini, ndangitonyerera ona itura-ini. Na koguo riria turathie tukahoya ni gwitia turetia hinya na uteithio wa matu-ini guku thi. Ni ku-release resources na araika na hinya wa Ngai thiini wa matura maitu. Mwathani witu agocwo. Turuge tuthie verse 11. Ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini wanyu. Koguo Ngai ena meciria mega, no meciria macio ri mahingagio na mahoya. The intentions are good, the plans are good, but those plans remain plans until God finds a praying man and a praying woman. Amen. Ninie njui meciria maria ndiriciragia iguru uhoro-ini wanyu, o meciria ma thayo na ti ma uru, nigetha ndume mugie na kirigiro gia ati uhoro wanyu ni ukagira thutha-ini. Uguo niguo Jehova ekuga. Verse 12. Ni tondu wa meciria mau
na nĩ mũkangayagĩra na mũcokage kũinamirĩra mũhoe na niĩ nĩ ngamũigua. Ningĩ nĩ mũkanongoragia na mũkanyona o hĩndĩ ĩrĩa mũgakoragwo mũnongoretie na ngoro yanyu yothe. Na ũũ nĩguo tũrenda gwĩka, that every month we take time out of our service, tugathiĩ tukahoera matũra, tukacũthĩrĩria thio citũ kũrĩo, tukacũthĩrĩria mothiũ maitũ kũrĩ the city, na tukoiga Ngai aroigua tha, Ngai intervene thĩinĩ wa mĩciĩ na mĩtũrĩre ya andũ. Togũikara tũkanegena ũrĩa maũndũ marĩ moru. We have a role to play. Twĩna hinya mũnene mũno wa mahoya. Amen. Guria Pastor Isiche na Pastor Florence mandeithie gũserve the Holy Communion. Na wewe online harĩa hothe ũrĩ ũharĩrĩrie gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kana nĩ juice kana nĩ cai kana nĩ ngima kana nĩ mũgate, o kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo, we sanctify it nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndatherithie gĩa kũrĩa. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Jesu ũheanĩtwo nĩ ũndũ witũ. Ndatherithia andũ aku, Mwathani, ngoro ciao irotherio na ũndũ wa kũminjaminjĩrio maĩ ma kiugo gĩaku. Tũtherie nĩgetha tũrĩe mwĩrĩ wa Jesu tũrĩ na understanding na discernment, nĩgetha tũtikarĩe judgment kũrĩ ithuĩ, no Ngai twamũkĩre hinya wa ũriũkio. Arĩa mangĩkorwo marĩ arwaru mĩĩrĩ, eke mamũkĩre kũhona. Arĩa mangĩkorwo mathuthĩkĩte ngoro, ona reke mahonio na magĩe na a new lease of life. Ngai witũ, hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ wa Jesu nĩ hinya wa gũkũra na kũhonia na gũtũma andũ magĩe na muoyo na magĩe na guokũna. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Ingiuria twetanĩrĩre, ona arĩa me online twetanĩrĩre nĩgetha twamũkĩre tũrĩ ngwatanĩro. Ciugo mũgwanja cia mũthara hainĩ, tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ, ciatũruta kũmũcaria mũhũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Tũmũcarie mũkũri Mwathani witũ, tũmũcarie mũkũri Mwathani witũ. Nao hau hetagwo Golgotha, Jesu akĩanĩrĩra na mũgambo, Eli Eli lama sabakithani, wakwa wandiganĩria nĩkĩ. Tũmũcarie mũkũri Mwathani witũ, tũmũcarie mũkũri Mwathani. Na ciarĩkia gũkinya thathi, Jesu akĩanĩrĩra na mũgambo, Eli Eli lama sabakithani, Ngai wakwa wandiganĩria nĩkĩ. We ai Baba, hoya Roho wakwa rĩu.
ifafaya hoya roho igora gikuniko kia iguru ni gukorwo nie ni ndamenyithirio ni Mwathani uhoro o uria ndamukinyirie inyue ati Mwathani Jesu o utuku uria kunyaneirwo oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa uheanitwo ni undu wanyu ikagai uyu nigetha mundirikanage eke twamukire mwiri wa Kristo turi ngwataniro. Gawi turogocwo ona ni tondu wa thakame iria yaitikire kuma nguraro-ini cia Jesu makimuhura makimutarura na ifoko ciari na micumari makimwamba muti-ini agicuha na micumari iria yagereire moko make magitindikiriria ngofia ya meigua mutwe-ini wake na makimutheca na itimu hakiuma mai na thakame. Ucio muthamaki wa athamaki ucio wombire indo ciothe na undu wa hinya wa kiugo giake agicurio muti-ini ari njaga nigetha ithui tugie na uhonokio. Andu magicoka mecii makimutiga na matu-ini ikihitha uthiu wayo agitigwo acuhite gatagati ka thi na iguru. Mwathani witu mukuri witu Jesu muru wa Ngai agikua wihia witu wothe agituika kirorerwa na njono nigetha ithui tutuike akwamukira tha ciaku Ngai. Ningi o undu umwe irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa ikagai u hindi ciothe ria muri kinyuagira nigetha mundirikanage. Eke twamukire hingura gikuniko kiu gia keri na twamukire thakame ya Kristo in fellowship. Igikuria winamie uthio waku tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutukwira na gutwenda na wendo munene. Hallelujah. Urogocwo Ngai na urotugera. We niwe Ngai uturaga tene na tene. Ngoro citu inyoteire ukumenya na ikahotera maundu ma uthingu. Urokigocwo Mwathani witu ni tondu wa gutwenda utwendete. Ini wa ritwa ria Jesu ni twahana gwitikia. Amen. Amen. Twagocwo muno na athii na mbere na gutwikira hinya tu kugayana tuthie tuhoe na koguo